Mwiroreri mwende wa television ya Kameme TV ndakugeithia hwaini wa muthenya wa umuthi na ni mwihoko wakwa ati no watindia wega muthenya wa umuthi tariki 15 mweri wa Dithemba mwaka wa 2020 na tukirie kunina mwaka uyu watinda atia na thiini wa mihango yaku muthenya wa umuthi ni ikereka ria gukurehera mohoro thiini wa ikereka ritu ria mohoro Matuuraini hwaini wa muthenya wa umuthi ngakihoka ni watinda wega na ni ugukorwo gitwarana hamwe na ithwe mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Hamwe na maria tukuhaririirie mohoro Matuuraini. Ndugamano kwiyumiria gatagati ga Kenya na bururi wa Somalia. Ithurano nini icigo citiganite gutafanio githurano gia gicigo kia ubunge kia Msabweni gikimurikwo na njira nene. Na thirikari kugathika mitaratara ya kung'ethanira na ngigĩ iria itharekeire icigo itiganite guku bururi-ini. Thagio muriro wa Kameme TV macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera hwaini wa muthenya wa umuthi ngakihoka ni ugukorwo gitwarana hamwe nanie njitagwo Kuria wa Gichimu thiku ciothe muigi wa rekodi ya kuraga muruthi mukuo rondo mwe na gukama njogu tugukorwo tugiteithania na wagaki wa muthoni urena mwathiriri na njira ya cieko. Thirikari riu ni ubite kamiti ya mwanya niguo kumurika njatukano iria eyumiritie gatagati ga Kenya na bururi wa Somalia na kuria bururi uyu wa Somalia ohete barathi wa Kenya uria uri thiini wa bururi ucio thiku 7 akorwo eherete Somalia. Na ta uria mwandiki witu Mwaura wa Gunya aratutariria ni ati ataramu wa maundu ma gibururi maugite ati ino no njatukano ya ihinda inini makiuga ati president wa Somalia Farmajo niwe kihumo kia ndugamano ino iria ikoretwo igithie na mbere. Ndumiriri ya thirikari ya Somalia igiatha barathi wa Kenya bururi-ini ucio akorwo eheretie kuma bururi ucio ihinda-ini ria thiku 7 ni iria irarekereirio muthenya wa ira yanikite njatukano iria ikoretwo ho gatagati ka mabururi maya meri ica-ini ikuhi kuria Somalia ithiite na mbere gukirira Kenya ikiuga ni ikoretwo ikingirira maundu mao. Njatukano ya mbere gatagati ga Kenya na Somalia yaumanire na muhaka iria-ini ria Indian Ocean. Undu uria na gutuika mutaramu wa wiguano wa kimabũrũri Professor Peter Kagoja ugite tiguo kihumo kia ndugamano ino ya ica ikuhi. Farmajo ni muguruki wina mucinga ndunyu riu no nawe ni ukwendwo ukorwo uhuthire ugi aigae basi we ndukahinge augo utigana nake leke atindikane na andu ake mamuhote githurano ucio kiatia uthire no tungiambirire na ithu turuge iguru riu ndukamenya muguruki no na mundu ria wina tombo no. Kuringana na Kagoja, president wa Somalia Abdullahi Farmajo akoretwo akihuthira Kenya ta kigiritio giake hari kung'ethanira na thu ciake cia kiuteti makiria aria makoretwo making'ethanira nake githurano-ini kia president na kiria gitanyitwo kuhanika ica-ini ikuhi. Kenya tutingiuga tutiri na interest tondu no twende mundu ukuhota kurugamia Somalia ni undu waki tondu twina ciana citu akuhi irathio makiria 3,000 ciciaritwo ni a Kenya na ciumite makabira mothe kuma Somali nginya Mugikuyu uthiite Mugiriama othe mari kundu kuriku kuu riu ndungituika ati ugukiroro uguo uhana ta thirikari tungienda kumenya kuria andu aku magikona thayu. Icera ria president wa gicigo gia Somaliland guku bururi-ini thiku nini hituku rionekete kwihiriria njatukano ino na makiria kuona ni umwe wa ng'ethaniria nene ya president Farmajo undu umwe na gukorwo akoretwo agithing'iriria gicigo giki gikurano ta bururi kiumbe. Djibouti ni iretete Somaliland kuria Djibouti City igacoka igeta Farmajo na thirikari yake magaikara thi Julai mwaka ucio urathirire nigetha maririe thayo wake niki gigutuma gikugiria oige Djibouti ni raingirira maundu mayo niki gutuma kagwace ga Kenya no ko karagia mwaki. Ni kumana na undu uyu riu thirikari yubite kamiti ya mwanya ya kumurika na gwetha kihonia kia ndugamano ino guku mwaria wa thirikari Kano Cyrus Oguna ugite wiguano gatagati ka mabũrũri maya meri no ihinda iraya. And as of now, certainly there are discussions taking place or going on to ensure that the relationships are normalized for normal socio-economic activities to be able to continue as they were before. So there is a committee that has been put in place to be able to look at those issues that are coming in between these two neighboring countries that have got a lot of
history. Wonjoria ũndũ ũmwe na thayũ arĩ mamwe ma maũndũ marĩa mangĩtharara na njĩra nene angĩkorwo ndũgamano ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari gũkinyũkia ikinya rĩrĩ na gũtuĩka Profesa Kagwanja arĩ na rĩciria rĩngĩ ngũrani. The issues to do with diplomacy and international relations also works on the principle of quid pro quo. Right, you scratch my back, I scratch your back. Riboti cia ica ikuhĩ kuma kaunti-inĩ ya Mandera nĩ atĩ bũrũri wa Somalia nĩ ũtũmĩte mbirarũ ciaguo mũhaka-inĩ wao na Kenya. Gũkũ aikari mwena ũyũ makiuga nĩ ũndũ ũramekĩra hahũ ũndũ ũmwe na kũgĩa na guoya wa biacara ciao gũtharara mwena ũyũ. Makĩria kuona mehokaga indo nyingĩ kuma bũrũri-inĩ wa Somalia tondũ Nairobi ĩrĩ kũraihu. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Riboti ya Mwaura Wagunya tũkwĩhoka thirikari ya Kenya ũndũ ũmwe na area ya bũrũri wa Somalia nĩ megũkorwo makinina gathĩna kau nĩgetha tũcokererie ũrũmwe gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Aikari itũra rĩa Kangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ matetete nao nĩ thutha wa mũgũnda wa mũingĩ kũhamwo nĩ kanitha wa Methodist. Kũringana na aikari aya maugĩte atĩ mũgũnda ũyũ wa ĩka ithano ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ waheanirwo nĩ ũrĩa warĩ DC wa ihinda rĩu wa kanitha wa Methodist, no ĩndĩ kanitha ĩno ĩkĩoya mweke ũyũ na ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyararamĩria mĩhaka. Rĩu aikari aya nĩ marenda mũgũnda ũyũ ũgayanio na wakwo thoko. Wainaina wakĩaria kuma kũrĩa Kirinyaga arĩ na riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũgũtabanĩtio nĩ aikari a itũra rĩa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kwarĩrĩria mekwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa mũingĩ ĩndĩ wakĩtwo kanitha wa Methodist. Mũcemanio ũyũ ũgwĩkinyĩtio nĩ Minister wa mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga Samuel Kajobe na MCA wa wodi ya Kangai John Gĩtarĩ. Frederick wa Njohi nĩ ũmwe wa aikari arĩa marĩ kuo mahinda-inĩ marĩa mũgũnda ũyũ waheanirwo na nĩ anatarĩria ũrĩa kanitha ũyũ wa Methodist wegwatĩire mũgũnda ũyũ. Twamakire mũno tondũ wokire andũ makanjũ makĩothoraicwo makĩrwo tinĩriani haha kũu kũngĩ mũtige rĩu magĩgĩtinia kĩwanja. Ndagĩka ite nyingĩ ona mwaka ndwathirire mathio makĩambĩrĩria kũrekio kanitha ĩgĩakwo. Na kuona atĩ barabara ĩrĩa ĩgereire kambĩ-inĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩakwo na andũ arĩa marakĩte ibanda nĩ ciamomorirwo rĩu makĩhoya makĩrwo thoko mũgũnda-inĩ ũyũ wona woyo kuma kũrĩ kanitha. Tondũ ithuĩ rĩu tũikarĩte oro ũguo kamaĩ merũ-tũ-inĩ. Andũ a gĩcagi gĩkĩ tũmacokerie ngatho tondũ ũngĩthiĩ kũrora kũrĩa marakĩte iganda nĩ kũrĩa nĩ kũmomore kuothe. Rĩu gũtirĩ kũndũ mangĩenderia. Ona tani ndĩũka na mboga yakwa ndĩmenya kũrĩa ndĩngĩenderia. Wanja gĩkĩ kĩgawe maita merĩ nĩ ũndũ atumia a gĩcagi gĩkĩ marendagĩria indo gũkũ. Barabara yaramio rĩu gũtirĩ vandũ mangĩenderia. Twethe vandũ atumia itu mangĩakĩrwa thoko. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩoririe kĩũria kĩgiĩ mũgũnda ũyũ kuona ũrĩa warĩ wathani-inĩ arĩ kũigĩ ũterwo na amwe yao manonio kanyoni wa ng'ethe ta ũrĩa John Gĩtarĩ ũrĩa nĩwe mũrũgamĩri wa wodi ya Kangai aratarĩria. O mũndũ e mũthenya wake cigeni ekire ũguo ũmũthĩ tũkutwarie ũma ũmũthĩ tũkutũrũgame na kĩboto tũtingĩingata kanitha nĩ itũ rĩngĩ tũrũgame na tũrĩ akristiano no nĩ tũkwenda na kanitha ũkĩ atongoria ciu maikare thĩ nĩ ithuĩ tondũ mũgũnda nĩ witũ. Aikari nĩ maugĩte gĩkĩ nĩ kĩgongona na matingĩenda kĩmomorwo no ĩndĩ gũkorwo na mĩario nĩguo kanitha ũtigĩrio handũ na kũu kũngĩ kũhũthĩke nĩ mũingĩ. Tũtirĩingata kanitha nĩ itinĩrue nĩ ithuĩ tũtinĩrio vandũ atumia maikage atĩa mendagĩrie. Minister wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kirinyaga Samuel Kajobe nĩ orĩtie kanitha kwaranĩria na aikari nĩguo mone ũrĩa megwĩka handũ-inĩ ha kanitha kũmomorwo no ĩndĩ akĩrutĩra mũkana arĩa othe makoretwo megwatĩire mĩgũnda ya mũingĩ nĩ mekũrutũrũrwo na matũngane na guoko kwa watho. Maũndũ kũrĩa marekĩrwo tondũ matirekĩrwo kũrĩa kutusi wa vicini headquarter mĩgũnda ĩgũkũ nja kĩrĩa twĩnakĩo nĩ documents cia mĩgũnda ĩyo no mĩgũnda kũrĩa rĩkithĩtie gũkũ nja macinani kũrĩa andũ marĩ no tũrie mũingĩ rĩrĩa mona vandũ vothe vena mũgũnda wa mũingĩ ũroka kwenyũrwo kana kuoyo nĩ itanga kana mũndũ oro wothe mũkabuba biringi
togu andu makanga imweka. Arũgamĩrĩri kanitha ũyũ wa Methodist nĩ megũtanyĩtwo gwĩkinyia mũcemanio-inĩ ũyũ ĩndĩ gũtirĩ wĩkinyirie ona kana gũtũmana ndũmĩrĩri rĩu makĩonekana karĩ kũng'athĩria rĩtana rĩa ikari rĩa makorwo makĩaranĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Kuma kũu Mwea kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu tũmũrĩke ithurano citiganĩte iria ciatinda cigĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ. Nawe kũanĩro wa atĩ aikia a kura nĩmekũheagwo mahaki nĩweyumĩririe thĩinĩ wa ithurano nini cia Msambweni kaunti-inĩ ya Kware, oro ũndũ ũmwe na Gaturi kaunti-inĩ ya Murang'a. Nakuo wadi-inĩ ya Kahawa Wendani gũkũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, ithurano nĩ ciambire gũcerithĩrio hakuhĩ kwa ihinda rĩa mathaa merĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kimani wa Ngũnjiri arĩ na riboti ici cia ithurano icio. Mwerero Kameme TV tũkwamba thaa ici ũguo tũkwamba gũthiĩ kũrĩa mwena wa Msambweni twambe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa ũĩkaine ta Boniface Musangi ũrĩa wambĩte kambĩ mwena ũcio. Musangi, habari ya jioni, na labda kwa kifupi tu unaweza tuelezea yaliyojiri hii leo katika uchaguzi mdogo upande wa Msambweni? Naam, shukrani sana Gichimu. Basi tuko katika shule ya msingi ya Makigwena hapa katika eneo bunge hili la Msambweni, na kwa sasa basi vituo vyote vya kupiga kura viliweza kufungwa mwendo wa saa 11 jioni, na zoezi zinazoendelea kwa sasa basi ni zoezi la kuweza kuhesabu kura. Kama mpiga picha wangu anaweza kuonesha hapa tu, hawa ni maajenti na maafisa wa IBC tayari basi wanaendeleza zoezi lile na kuweza kuhakikisha wananakili kila kitu kuweza kuhakikisha uchaguzi huu unakuwa uhuru na haki, na kuweza kupatia taarifa basi hali ilivyokuwa katika siku mzima katika mchakato mzima huu kumtafuta mbunge atakayemrithi yule mbunge wa eneo hili alikuwa mbunge eneo hili Slemador. Ni kwamba basi kumeweza kuwa na swala zima la utovu usalama kiasi, na pia madai ya baadhi ya wafuasi ama viongozi kuweza kuonga wala piga kura, lakini maeneo hayo basi ama madai hayo basi yaliweza kushamiri zaidi katika kile kituo cha Jomo Kenyatta cha kupiga kura katika eneo la Jomo Kenyatta, na pia katika kituo kingine pia cha upande hapa maeneo ya Lunga ya Ukunda hapa ambao ni Jogoo ground ama uwanja wa Jogoo. Na ni masuala ambayo yameweza kukashifwa na viongozi mbalimbali na pia maafisa usalama na viongozi wa IBC wameweza kuyafika na pia kuyanakili, na tutaweza kuyaweka wao kwao kuweza kuamua hali halisi itakuwaje. Lakini viongozi mbalimbali pia vile vile waliweza kukamatwa hapa, akiwemo yule aliyekuwa seneta wa Machakos Johnston Mudhama aliweza kukamatwa katika eneo lile la ile shule ya Jomo Kenyatta pale kwa madai ya kuweza kujaribu kuzua vurugu na kutatiza hali ya usalama pale, na pia vile vile aliyekuwa ama yule mbunge wa Lunga Hatim Mwashetani pia aliweza kukamatwa na baadaye kuachiliwa Hatim Mwashetani. Lakini Johnston Mudhama basi aliweza kusafirishwa hadi kaunti ya Mombasa kuweza kuzuiliwa katika kile kituo cha bandari cha polisi ambao ni Port Police. Ni hali ambayo imeweza kuleta hisia mbalimbali katika eneo hili la Msambweni basi, na kuweza kupatia taswira kamili kwa sasa hatujajua nani ambaye ni mshindi katika kinyang'anyiro hichi, ni hadi pale matokeo haya basi yatakapomalizika kuhesabiwa. Na hapa nilipo basi katika ile stream 2 ama ile laini ya pili ya kupiga kura basi yale matokeo ya muda ambayo ni sio matokeo rasmi basi ni kwamba basi kati ya wapiga kura 647 188 ndio ameweza kufika tu, na pia vile vile basi Omar Boga ameweza kupata kura 72 na Faisal Bidal ameweza kupata kura 97, na wale wengine basi wakaweza kujiangulia kura moja, mwingine kura 2. Lakini swala ambalo pia vile ni matokeo ambayo si matokeo rasmi, ni matokeo tu ya mwanzo ambayo ni stream ama ni eneo. Shukran sana Msangi kutoka upande wa Mombasa. Labda kwa habari zetu za saa 3 nitũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki Msangi kuma kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ kũrĩa gĩthurano kĩnini kĩragĩthiĩ na mbere mwena wa Msambweni. Nĩ wakĩigua kura nĩ hingo cirathiĩ na mbere cigĩtaragwo na mũthenya wa ũmũthĩ, gĩthurano kĩu gĩtabanirio na kĩrĩa kĩihũrĩrĩirwo tu nĩ ngũĩ nyingĩ, no mathaa-inĩ ma thaa 3 nĩtũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti nyandandũku. Kwa ihinda rĩrĩ Mwerero wa Kameme TV njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini, no nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria tũgũthũke kũrĩa nduka-inĩ. Ũratũrũmĩrĩra gwa Facebook ya Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, oro ũndũ ũmwe na gwa 21182. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
okuo ringi Jimmy thoko ni how low kuria uingiraga na kibao warikia kuingira thogora ni waku indo ni citu na muthenya wa umuthi twina successful bidder Zitagwo Robert Ibogua na ni successful bidder wa nduthi ya TVS 150cc kuma mwena wa Nakuru County. Na nikigia kuguciririe kuingira thoko ya how low ni kuona mundu ni eguragira nduthi muthemba wa TVS na Probox na indo ingi nyingi. Andu aria mena Ikuru ri ungenda kumera ati uhoro wigie nduthi ino mundu ingire thoko ya how low ona ciringi kibao tu na ni ukugura TVS na kana mundu kiria Probox. Nduthi ino umibangeire wira uriku nduthi ino nguruta biashara ciakwa nini na ni kundeithia muno. Ne namba iriku ya thina ya mwanya wahuthirire nigetha uhota kugura nduthi ino ya TVS? Ndekirire namba 3,000 na ciringi 36. Yani nduthi ya ciringi 1,800 uramigura 3,000? 3,000 na ciringi 36. Wina mbeca icio? Ndi na mbeca icio. Ndukirehe. Wow, 1 2 3 ya ni njaga ni ngukuna kibao riu ndirenda gukunengera rithiti yaku ya nduthi yaku ni weyo joke ngunengere funguro cia nduthi yaku uraigua atia? Ndaigua ngenete muno na ni thengio muno how low. Ni wakionera Robert ni athie na nduthi na Ikuru kiuria ni giki how low can you go ungithie thi kinya bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777-892 account number wekire bid yaku ndukeyohe na jamu nayo tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Hihi we hau na ni urathĩnĩka nĩ maĩ? Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona marĩhage o kahora. Mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo polepole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ ploti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole urehage kahora. Nayo tengera Ruiru Town Waterlife Building kurigania na Rally Market. Thimone 0722 730 626 kana 0721 800 151. Oikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Tũikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ndakunyita ugeni horo ringi ni ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ nginya we uranyandikira gwitu kwa Facebook ukanyandikira kuria gwa 21182 orodo na gwa Twitter gioka goda urakinjira ni urerorera kuma Kikope haria Kasarani switch no gakinjira ati we no thoni go we no thoni na king'uki kana itonga ciguranaga ona kwina king'uki. Aya gioka goda na aria giothe muranyandikira. Tuthie na mbere na mohoro maitu. Thutha wa kihukanio kia ngige iria ciagomeire bururi wa Kenya muthia wa mwaka muhituku aningi kiambiriria kia mwaka uyu kuhoererekera, riu kuri na mururumo mweru wa ngige na iria igomeire icigo citiganite guku bururi-ini. Na kurumirira thina uyu riu thirikari ni yambikite mitaratara ya kuhurana na ngige ici na njira ya kuhuhira dawa oro ringi. Waithira wa Kihara ari na riboti ino makiria. Ino nio mbica iria ri icigo-ini itiganite guku bururi-ini kuria ngige ihofanĩirie na gukorwo igithukangia mimera ya andu migunda-ini na ithaka cia kurĩithio. Undu uyu ni urehete haho ya ng'aragu ya irio iria iri migunda-ini igithukangio amu itire irakura. Ihinda-inĩ rĩrĩ kaunti 6 ni cihofanĩirio ni ngige ici iria ni hamwe na Kitui, Mandera, Wajir,
Turkana, Lamu na Garissa. If left unchecked in our country, the locusts have the potential to undermine our food security. Thirikari ni yambikite mitaratara mirumu ya kuhitana na ngigĩ ici iria ni hamwe na kuongerera ceceni ingĩ igĩrĩ kaunti-inĩ cia Lamu na Mandera iria irahuthĩka kuhitana na ngigĩ ici. These bases are in Mandera and Witu in Lamu County. 6 old bases have also been reactivated. The old ones include Isiolo County, Masinga in Embu, Marsabit County, Lodwar in Turkana, Wajir County and Garissa. Harĩ kũhotomia gũtherema gwacio, thirikari nĩ ĩrekereirie ndege cia kũrora kũrĩa ngigĩ ici irĩ na ndege ingĩ cia kũhuhĩrĩria ndawa. Surveillance aircraft is in Garissa base and it is covering Garissa, Wajir and Mandera counties. Surveillance aircraft is in Lamu, another surveillance aircraft is in Lamu, covering the coastal region. Spray aircrafts, this is in Wajir, covering the whole of the northeastern region. Another spray aircraft is in Lamu base, covering Kilifi, Taita Taveta, and indeed Lamu County itself. Thirikari yugĩte ĩrĩ na ndawa ya kũigana ya kũhĩtana na ngigĩ ici ĩrĩa heanĩtwo kũrĩ ceceni ciothe iria irahũthĩka kũhĩtana na ngigĩ. Mwaria wa thirikari Cyrus Oguna akiuga kũrĩ na ndawa ĩngĩ igĩtwo keheri-inĩ angĩkorwo ĩrĩa maneanĩte ndĩkũigana. Have sufficient amount of pesticide and already 200,000 liters have been delivered to respective control bases. We also have a stock of about almost 500,000 liters of assorted pesticides. Oho thirikari nĩ ĩrekereirie arutwo 100 kuma rũhonge-inĩ rwa NYS hamwe na abitha 100 rĩa 60 gũteithĩrĩria kũhĩtana na ngigĩ kaunti-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ngigĩ ici. Nĩ mwaka rĩu kuma rĩrĩa ngigĩ ciaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri-inĩ ma Ethiopia na Somalia na gũthũkangia irio mĩgũnda-inĩ ya andũ kũrĩa angĩ mararaga magĩcingata. Handũ-inĩ ha Kameme TV Ngetwo Vaithira Vakĩhara. Aya na ngigĩ icio nĩ cigĩcokete ũririkane nĩ ciagiĩte arĩmi mũno mwaka mũhĩtũku oro ũndũ ũmwe na kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ wa 2020. Au ningĩ nĩ ciacoka na korona tũtirĩ tũrarĩkania nayo. Aya Ngai nĩ egũtũteithia. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Rũirũ na nĩ atĩ ndacũnga mũhera. Family ya mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 38 kuma kũrĩa mwena wa Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ ĩrahoya thirikari gũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria gwethana na andũ arĩa mangĩkorwo nĩo makorirwo makĩgera ngero ya ũragani kũrĩ Paul Gĩtaũ na thutha ũcio gũte mwĩrĩ wake ndemu-inĩ ĩmwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Gĩtaũ akoretwo arĩ ndereba wa taxi mwena wa Kenyatta Road na erekanĩte gũkorwo nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ andũ mendaga gũtwarwo mwena wa Nyahururu tarĩki 10 mweri ũyũ. Ningĩ family yake kiuga atĩ thutha wa gũthiĩ ndaigana kũhũndũka na mũciĩ kuma hingo ĩyo. Ambui wa Njũgũna no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Family imwe kuma mwena wa Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrahoya thirikari kũrũmĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa wĩrĩkanĩte kũragwo na njĩra ya kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe arĩ wĩra-inĩ wake mwena wa Nyahururu. Kũringana na mũtumia wa Paul Gĩtaũ, mũthuriwe ararutaga wĩra wa taxi mwena wa Kenyatta Road kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrĩ mweri 10 nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ andũ mendaga matwarwo mwena wa Nyahururu. Mũtumia wake agĩtarĩria rita rĩa mũico kwaranĩria nake kwari mathaa ma thaa 5 cia ũtukũ rĩrĩa amwĩrire ndakinyĩte kũrĩa athiaga. Tuesday hwaĩ-inĩ nĩ thaa 10 mũthuri wakwa nĩ ahũrĩire thimũ na kĩnjĩra he kawĩra ona kega gagũthiĩ Nyahururu no ndikamake tondũ andũ arĩa arathiĩ nao rĩ nĩ andũ oi. Mũthĩ wa kerĩ Njeri nĩ ageririe kũmũhũrĩra thimũ no ĩkĩaga kũingĩra na thutha ũcio nĩrĩo oire ikinya rĩa kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi no thuthuria wa gwethana nake ũkĩambĩrĩria na nĩrĩo mwĩrĩ wake ũracokire kuoneka ũtetwo ndemu-inĩ ĩrĩ mũhaka-inĩ wa Laikipia na Baringo, nayo thimũ yake ĩkĩonekana mwena wa Bibilioni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Kĩndũ thaa 5:30 akĩnjame hakuhĩ Nyahururu
na mĩario yakwa ya mwisho nake yarĩ hau. Kuma hau twacokire gũkora mocarĩ. Mwena wa Girigiri nĩ aririe na mũrata wake na akĩmũpromise nĩ egũthiĩ kũrara gwake arĩkia thabarĩ ya gũthiĩ Nyahururu. Kuma hau thimũ yake ndiacokire kũnyitĩkana rĩngĩ na agĩtuĩka wa kwambĩrĩria gwethwo. Kũringana na mũrũ wa nyina na Gĩtaũ George Njoroge, augĩte Gĩtaũ ndarĩ mahĩtia angĩkorwo agĩcukĩrwo, na ũguo matirona gĩtũmi o gĩothe kĩa mwana wao akorwo agĩtabanĩrio gĩko ta gĩkĩ kĩa ũnyamũ, gũkũ akiuga ararĩaga thithino na mĩnoga yake. Ndararĩ mũndũ mũnini mũno na nĩandiga, na gũtirĩ ũndũ kwaria mũthuri wakwa ararĩ mwega biũ, koguo acio maramũgerire ngere ĩyo ndio maramũgerire ũndũ wake. Gwĩciria no gũkorwo andũ arĩa mekire gĩko kĩu mecirĩtie mwĩrĩ wa mũrũ wa maitũ ndũkoneka rĩngĩ. Gũkĩrĩ ũguo, bamĩrĩ ĩno ĩrahoya thirikari gũtabania ũthuthuria na gwethana na mũndũ ũrĩa ũratabanirie ngero ĩno ya ũnyamũ, kuona ona ngari yake ndĩrĩ ĩronekana. Nĩ ũtũthumbũrĩte mũno nĩ kũrigwo mũrũ wa maitũ nĩ mũndũ mwendia andũ, nĩ mũrata wa andũ othe na nĩ mũndũ ũtarĩ ũru na mũndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Arĩa mekaga ũguo thikũ ciao nao nĩ ndare na mũthenya wao no ũrĩgĩkinya onao makorwo magĩtuĩrwo cira. Mũrori wa Kameme TV ndĩrenda ningĩ twambe tũcoke kũrĩa thoko tũthũkũme kĩndũ, no ndũkariganĩrwo thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra thĩinĩ wa njĩra citũ ciothe. Twambe tũikĩrie hanini, ndĩracoka ihinda rĩtarĩ kũnene. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.